roya getwira tume ni atukada atohenirie ni akapohendia ringi riu aratutumira makora kanitha-ini uria kire ciana citu kuria Kiamba ni mukuririkana eguo ni mitugo riu iria njiriirie ya gutuma mikora nginya kanitha-ini thiini ni mukumwitikiria andu abaragwa na kathara ni mukwenderio guoya ni muthamite UDA ka mutithamite ni muthamite ni andu aigana mathamite UDA Kasongo ende asiende Kasongo ende asiende atembee asitembee na mtanisaidia wale vibaraka wake wale wanauza jamii yetu muwasafirishe nimuka maigata akunyareria rorere nimuka maigata tondu na bara ya muthungu ndiaritohirio ni muthungu gukorwo ari muru na norume yaritohirio ni ngati na andu aria mendagia ruriri tige andu aria mendagia ruriri nitungiingatite muthungu andu aria maruto thutha nyumba itu makimuhuragira ruhi agituhinyiriria acio ni otho ya mugikuyu nimuka maigata ni andu aigana muruga ni makainuka nie nengenete muno ni seneta wanyu gwitwo Njunyutu kiu ni gitungati mwanake uyu gwitwo Njutu aheirwo endeirio guoya ni Ruto akimwira ndakugura akiheo ciringi milioni 10 endia ruriri akimwira ndakwenda mbeca mwanake uyu anyitirirwo ni mukumunyitirira uyu mwanake uyu ndirenda kahinda gakinya mukahe andeithia wira guku mumunyitirire ni mukamunyitirira nigetha ni tumagane nake tondu Njutu ni hotanire ni njamba ya ruriri ni gitungati ni mundu tangiendia ruriri ni mundu wendete andu ao hurira inyoro tehe muhurira irwe ni mukwenda amugeithie haya Seneta Njunyutu. Asante sana Your Excellency andu ake na muriega mwathani agocwo ni mukenete ni gucererwo ni Rigiji gitungati 001 rwiharo rwa Rigiji ni mukwenda thii na mbere kunyitirira muthuri uyu nigetha ruriri rwitũ rũtikanahotomio. William Ruto atuire na itua ati ndakenda kuona gaitũ karainia mutwe riria onire Rigathi wa Gachagua ni aratuĩka mũtongoria ũngĩteithia kĩrĩma akĩmũikia nja nĩguo kana tiguo aracoka arona mwanake wĩtagwo Ndĩndĩ nake tarainia kĩongo utakwenda kũinia ngingo araikia kĩ githe ndaraingatire mũturi githe ndaingatire Mithikari Nturi na negatire Moses Kuria na njugaga Kuria ndagatwĩre atie wĩra aheirwo tondu Ruto gũkũbuta kwĩra nĩ agũtua advisor na nde mũndũ athikagĩrĩria ndũngĩtara Ruto ataragwo nĩ William Ruto twĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tuonire anjia kũũraga ciana citũ cia Gen Z tũkiuga ithuĩ tũtingĩtwarana na mũragani twĩ hamwe tũgĩcoka tũkĩona nĩ anina mathibitarĩ maitũ agĩtũrehere SHA na nĩ ũkora mũtheri getha arĩ bilioni 104 iria aigaga arenda kũgũra system nacio twamenya ũrĩa twĩhithĩirwo twamenya Rigathi wa Gachagua nĩ wamũrehire kĩrĩma mũndũ ũcio ndarĩ ngatho anga tũmugĩre mburu mugei mburu mugei rĩngĩ atĩ nĩ mũragarũrũkire atĩ nĩ maretĩkĩria gũtũkũrũmĩrĩra William Ruto andu a William Ruto guoko igũrũ andu a Rigathi wa Gachagua guoko igũrũ thengio mũno andu aitũ mwathani mũrathime mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra njamba ĩno ũyũ nĩ Ngai ũmwamũrĩte mageretie kũnina makaremwo nĩ ũndũ wa Ngai nĩ mũkwenda thiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra tũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra nĩ mũkũingĩra kĩama gĩake gĩoka mwathani amũrathime andũ akeno arathime mawĩra manyu biacara cianyu na bamĩrĩ cianyu Ngai ameni arĩa mataima mũmere nĩ mageithio nĩ gĩtungati 001 na nĩ gĩkumaganĩtio nĩ Njunyutu mũrathimwo mũno Ngai witũ amwĩke wega.
twina kairĩtu gaitũ getagwo Wambũi wa Nyũtũ. Aya reke kamũgeithie. Andũ ake na mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Nyũtũ, no ti kahiki ka Seneta Joe Nyũtũ, nĩ harĩa marĩtwa mahananaga. Nĩ mwanyita ũguo? Nĩ mũnjiguĩte? Nĩ mũmenyete ndĩ mwena wa gĩtungati? Nĩ aigana marauga tũnyitĩrĩre gĩtungati? Hau nĩho tũrĩ na tũtiragũagũa, na mũnene ũmenye twĩ hamwe nawe na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra, tondũ tũraugire kwa Waing'a tũtigacoka. Kwa Waing'a ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ngacoa kĩnjoya kĩhumba wega guoyo hondokio kwa Waing'a ndigacoka. Thengio mũno mwainũka, mwĩre atumia anyu na athuri anyu na airĩtu na anake nĩ magaithio nĩ Wambũi wa Nyũtũ. Ngai amũrathime. Haya, nitapatia tu MCA wawili. Tuko na M-Pesa hapa, Mwangi wa M-Pesa, salimia watu ya Keno. Gachagua Gĩtungati nĩ mwendete Gachagua. Nĩ ũguo na guoko na guoko. Nĩ mũkaingata Ruto. Kĩroko kĩroko tene gatiguo. Nĩ mũrokoromerera mauga kũrĩa arathire. Nĩ mũkũmũrũmĩrĩra. Mũndũ wothe arũmĩrĩra Ruto weke atĩa? Arũmĩrĩra Ruto na indo kĩko mũciĩ gatiguo. Amarĩtwo makwa nĩ ndagĩtarĩ Mwangi kana Mwangi wa M-Pesa MCA wa Odi ya Ngĩnda. Tũnyitĩrĩre Rigathĩ Gachagua tondũ nĩkĩo gĩtungati gĩa gũkũ gwitũ. Asanteni sana. Haya, Chomba MCA wetu wa pale Kambiti. Ngai nĩ mwega. Ahende ciothe. Njĩtagwo MCA Somba thurĩtwo kũrĩa Kambiti. Nĩ mũkenetio nĩ Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ mũkenetio nĩ Rigathĩ wa Gachagua? Ithuĩ Rigathĩ wa Gachagua twĩna thĩna. Wiki ĩno ĩrathira tũrendirio tũratwarwo kũrĩa kwa Kasongo. Kana tiguo kũrĩ? Nĩ mũronire MP witũ agĩthiĩ kũgeithania na Kasongo? Nĩ mũronire agĩthiĩ kũgeithania na Kasongo? Ithuĩ mũrũgamo witũ nĩ ũmwe na tugĩte wona Ngai atũteithia. Haha tũtikuma tũkũrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua tondũ tũtingĩtĩkĩra gũthiĩ ũhiki na ngari yene. Ũguo nĩguo tũĩ. Tũtingĩtĩkĩra hĩndĩ ya Jubilee ũrĩa atũgarũrũkire acoke atũgarũrũke. Tũrenda mũndũ wĩna msimamo na tũrenda mũndũ ũrathiĩ na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wona Ngai atũteithia 2027 niĩ nĩngarũgama gũkũ Maragwa twethe maendeleo ma gũkũ gwitũ na Ngai amũrathime. Ithuĩ tũkwenda mũndũ wĩna msimamo. Ithuĩ tũtikwenda mũndũ ũratũcokia na thutha. Arathire nĩgetha ũrĩa athiĩte hĩndĩ ya Jubilee akauga inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũtũmĩte. Nĩ inyuĩ mũramũtũmire. Angĩgoka erwo nĩ tũmũmenyete na wĩra wake nĩ gũthiĩ agĩtangatangaga. Thengio mũno na Ngai amũrathime. Haya, Gĩchombe MCA wetu kutoka Gatanga. Haya, Keno hoye. Jeshi Arigiti. Asante sana. Nijitawo Gĩchombe thurĩtwo MCA kũrĩa Gatanga rũgongo kũrĩa Kariara. Na niĩ ndĩ kaũndũ ndĩreyũria. Nĩ mũkũnjĩra. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ. Tondũ President Ruto to President Uhuru nĩ atwakĩire bara kuma Keno aratũtwara nginya Nyĩrĩ. President Ruto nĩ arĩ ũndũ atwĩkĩire. Ni muongo si muongo? Ruto ni muongo si muongo? Aende asiende? Kũrĩa gwitũ Kariara tũroiga atĩ Ruto must. Keno arauga Ruto must. Ndaiga harambe tũkauga Ruto must go. Harambe. Ruto must go. Thengio mũno, Ngai amũrathime. Haya, tuko na mheshimiwa wa Embakasi Central, Mheshimiwa Major Dong. Andũ a Keno mũrĩega andũ a Keno.
Ngeithĩkai ũguo njerekie mũrĩega. Njĩtagwo Meja Dong, mũmbunge wa kũrĩa Embakasi Central, na njuge kũrĩa Nairobi nĩ tũrũgamĩte na gĩtungati 001. Na koguo ndĩrenda mũnjĩre inyuĩ andũ a Keno nĩ mũrũgamĩte na gĩtungati 001. Nĩ mũkũrũgama na andũ arĩa mararũgama na gĩtungati. Tũikare hau kana tũthonge. Tũnyitĩrĩre hau kana mũrenda atĩ andũ a Keno. Andũ a Keno ndamũthaitha wona kahinda gakinya gatigaire mĩaka ĩno anake aitũ airĩtu aitũ mathiĩ moe ibandĩ moe kura 2027 Kasongo must go. Ngai amũrathime. Asante sana. Nĩ twaiguithania andũ a Keno. Thengio mũno nĩ gũtwamũkĩra na gũtũgeithia na nĩ twakena mũno twacoka mũciĩ wa Nairobi mũnyitĩrĩre gũkũ.